good morning. Tafadhali neago shajamuka the 12th of May 2025. Ndirehoka Ngai ni akomenyereire kuma itigana na agakorwo mwega kuriwe. Nie Ngai ni enjagireire muno na ngakena muno ni gucokereria goko gwitu goko ni kuo tukenjerwo mbue goko gwa Kameme kayo ka muingi nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi. Manze sema vile ni makumis wewe goko Kenya na Koraya na Kenya. A very good morning from your own Madra hen aliacha hizi chick juu pia zenyewe zimemeza pembe lakini akaona hii watoto hii wacha nirudi na nikio ndego kuna nganyiha ngacokeria Ngai ngatho ndikoretwo ndi moru na nituguthie tugicanjamukaga itharia mbere njigwe we uhiana atia ndina computer njeru ya 20014 na waona mnatuma mamunju na love emoji. I love you right back. I love you so much. I've missed you. Silent listeners, a very good morning. Diaspora mafanza reitu makombururi ma ogani mwetekero ne teri wako ithuwe na ithu tucanjamuke kumania riu nginya riria ciri handa thaa 8 na muthenya wa umuthe ni muthenya wa Jumatatu. Karibuni nyinyi wote tokorwo tugicanjamuka. Karibu nie njitagwo Mother Hen aka BBT aka nidahiko kwa riu ndegoko ndauga watoto wa mulimo tuperekane nao mpaka Canaan. Nie ndikiri ha. Good morning. Stacy, good morning. Stacy, good morning. Good morning, mommy. Men are strong. Good morning, Tima. Kuna biru. Na ndirenda kwanjia ndewani na ngori. Good morning. Hi, Stacy. Yes, mommy. Koyana. Gutire na Asa. They are called tears of joy. Karibu. Good morning. Kenya best sikiheo. Oh. Anigetha arikie kurira uri mwe basi. When I was away, men don't cry. Stacy were calling me every day. Yeah. Men gatonye wambogo men yes. na goni. No you are that kinyia. Or na Bishop Ben iyo tu. We don't ahurira. O Stacy nyabe go ekeheo gyaku haha. Nigetha urikie. Oh. Kurira uri mwe mshikia hapo technical team. Jude the honors. Na ikona kaka kitu. Oh gosh, thank you so much. Okay, kiore mwero cio. Na no ekere ha okeinuka. Ima. No ere ba fa kugire. Ndugaye tinyero ha. Thank you so much. Ere higora go guteire tu aya no. Afegi. Nezi fold. Kana nezi lining. Good morning. Good morning. Mutoraga atia. Tori okwega fio. Tomokerea. Utikora tomokerea Spencer. Chief Master, good morning. I've missed you. I'll bring you something tomorrow. I've seen you had missed me. Okay, I can't call you. It's an entitlement. Where should I?
No, okay, you see, you cannot just wake up one morning and leave me. Don't leave. Na mwatindeka wega muno njokerio mzima ngatho. Yes. Bebe itu yako ria Nakuru County. Amen. How are you? We are good. Bebe one na tutwarire wega. Yes. Twacokeria Ngai ngatho. But why should you do this? Oh, yala atia. No, atire bata undehere kindu. Ni ndukahake. Ogo we na biro rari horihe. Ni nyambe kwende toirie ni cijigite guku ni. I'm not happy by the way. Yeah. Thank you so much. Karibu sana. Riu rehe horo. How have you been, guys? Stacy, haya. Ginyoga korora. Ikai guku kuia. Ta to nyamta tu wa Stacy. Tu sabia? Eke. Bro ka Yo mokwenda kuinduka. to tu twa biribiri. Ipatiraina. Gonna PTSD. Stacy ni ukihigura kiheo giaku later. I will. Thank you so Ona ni na much. kiheo ndirareheirwo ni ndama. Wow. Tutu tweri. Na mama era ati indo nyingi. Nawe ni ndagwetirie giaku na ndire ndiraigua kiuga. Ukire. Ni ndama ni andu maneire giakwa. Ona ni ndirareheirwo ni ndama kuria China. Urareheirwo igiri. Ndio kana. Ndio kana gucoka guruka twitu. Ni hurira atwenda. Aya koirera ngoro atwetie. Kau ni kaheo kuna kanyamo karatwenda. Kau ni kaheo direct. Kana mahatha. Kana mahatha. Thank you so much Dama Mobile. Karibu sana. God bless you. Thank you for the many messages. Yes. Thank you. Karibu sana naziona, asante. Niko nyumbani. Welcome back. Thank you. The beasts. You know. East or West? Mlima Beast. Home is the best. Yes. East or West? Home is the best. Welcome home, the beast. Thank you so much. Yes. I missed you like nobody's business. Yes, we missed you. Imagine. Imagine ndai karago kinyago na tiriri kana kuhurire gwira undu mire bisa. Urona to tarari kana kinyara mundu akwa hana. Hey. I am there. I'm happy to see you. Thank you. You're looking gorgeous. I've just lost 2 more kilos. Yes. Twina pop mwero. I was away. Yes. Gutire na maundu maingi ngoretwo namo. I am refreshed, ready to shanja moka. Inyo mokoretwo muhiana atia? Ithe turi agathio Ngai ni atumenyereire. Sisi kinyani aragucia microphone arie. Ararie oguo, arathi oguo. Ocha kwa iguo. Aria mwana. Mukoretwo muhiana atia mama? Koretwo twi sawa. Ngai ni amumenyereire. Ngai ni atumenyereire bio na tukamucokeria na nä må tindäkä show wega twatindäka wega biå athikĩrĩria nĩ ega na nĩ mahorerete ndonire makĩnjikia kũu makanuma athi akĩũmaga rũciũ makauga oi Ngai mami rũu rũngĩ makauga na gĩthweri kwani ni yeye anaendaga haja fupi tuna panda. Do they Maraiga, welcome back. My emoji, my love. I love all of you. Yes. Karibu sana, leta chai uniambie kumekuaje. Totikoragwo na chai. Acha, twacenjirie. Haya. Monday gituika Thursday. Totinywa chai. But while you are away, a lot has happened. tunarika While you are away. Wewe koretwo radio-inĩ we. Nĩ koretwo kameme-inĩ for sure. Wewe koretwo social media. Koretwo ngirĩte ki. Wewe koretwo gĩthi magongona. Ngaikia kamwe, oh by the way. Kuma rĩrĩa wathire rĩ. Andũ matirakĩhũra thimũ makarekondwo. Ndo hau we atĩ nĩ kũhurũka nĩ yaku mwande. Ide agerwo mulima Queen's Bank. While you are away. Rũciũ manjĩte wa Mabiru. Wa Mabiru na no rĩu reke mawakiri moke. Wĩigue hau. Mabiru ũcio mageca wĩigue Mabiru. Hau. Reke ngwĩre kuma wathiĩ rĩ. Kuma wathiĩ. Ndaigua koina rwĩmbo.
Ahecio. Kuma wathiri. Andu macanukire. Iko cio kihura thimu ri. Ndirahinyonya mukarekonda. Andu mena thimu igire tayo winayo. Haya. Oh my. Okihura eno ri. Eno engi karekonda. Jesus. Kakirekondirwo. Ici nĩ cia goro ici ndiko record nacio ni. Nĩ marekondanire. Ati. Mekari imwe. Haya. Ure cina nake kuigua akiuga atia. Atumia ona ndũngĩmenya ũrĩa meciragia. Ati mũikarĩte hau mwĩciragia maĩhura tete nĩ mũthĩni. Hura tete no. Kila siku tunapata juu hura tete ri. Wewe watigire wamũhe rĩtwa Habakuku tũrarĩtharirie. We deleted it. Turamwĩta hura tete. Hura tete tunaenda. Aurio. Ai meciragia mũthuri wakwa nĩ mũthĩni. Meciragia hura tete nĩ mũthĩni. Meciragia hura tete nĩ mũthĩni. Rĩu nĩ gĩtonga. Rĩu no cio ũroiga ũguo. Rĩu rĩ nĩ Mia Morde Mivido onake tũramũcenjirie rĩtwa. Aretwo atĩa? Nĩ tũramũcenjirie ke kwĩre. Nyandĩkaga handũ marĩtwa marĩa ndacenjeria andũ niĩ. Onake tũramũcenjirie. Kũrĩ tũramwĩta Firirida. Tũracenjirie rĩtwa. Twĩ kĩama gĩa athuri. Twetanĩra kamũcemanio. Tondũ marathiĩ tũramahe marĩtwa magapanju. Kĩrekondwo. Akiuga reke ndĩmwĩre. Acio monaga mũthuri wakwa mũthuri wakwa nĩ gĩtonga. Kwanza rũo nĩyaragia ũguo na ihenya. Macio mũthuri wakwa nĩ mũthuri. Mũthuri nĩ gĩtonga. Hanyu. Mũthuri wakwa no akĩra na tiga ruma panjera mau moka na mapanjera mũthuri wakwa nĩ na Lexus. No thaka maracira na njogu kũmĩa. Hura tete nĩ arathi kĩoro. Kai Kenya gũtirĩ stress. Tũikarĩte ũguo ruo yarĩkia gũteithia rĩ. Ĩno njogu. Hura tete. Hura tete rĩ. Arĩkia ũrĩa ekaga rĩ. Tũrĩ o hau. Kumbe atĩ ona nyĩmbo ti ciao. Ici mararonchaga. Ndiko ndoro gũkũ. Atĩ nyĩmbo ici ciararonchetwo 2002. Kai nĩũkũnina. Atĩ maroka mareka exchange. Mareta na kamũcemanio. We nĩgetha tũgĩe indo rĩ. Kekũrĩa rĩ mbũrũrũ ũthiĩ ũronche kũrĩa kĩ Blue Spring. Nĩ mũratira. Mararoncha. Kai. Mararoncha. Kai ngoragwo kũ? Reke mambie gũikanĩria irumi rĩu. Haiya. Rĩu rĩ kwĩna German Shepherd ndiũĩ kũrĩa ciauma. Nĩrĩkĩ kwĩrwo bũrũri ũrĩa ndũngĩmenya. Ona maũndũ mangĩ marahĩtũka mũndũ kaigua to kũgũrũka. Anga German Shepherd. President tũra Kenya kana mũtiũĩ? Ũrauga kana tũra Kenya na arĩo gũkũ na nginya nĩrahingũra airport Naroko. Mawe cia German Shepherd. German Shepherd nayo iko. Rĩu watukanga kwĩna German Shepherd. Rĩu German Shepherd makĩaria ũhoro wa German Shepherd rĩ. Ũkaigua nĩ mahutia sponsor witũ. Wa macũrũ wa spares. Ũkaigua nĩ mamũhutĩria kũu thĩinĩ. Ona tigana na icio gũtirĩ mũndũ irateithia. Tũrenda iria iraka bũrũri. Ngai iria iraka bũrũri rĩu ona tũrarigwo atĩrĩrĩ. We ũreciragia atĩa wĩna kũ thikũ icio ciothe? Ũgatiga andũ gũkũ na nĩguo maũndũ maingĩhire gũkũ. Tondũ kũrathiĩ atĩa? Rĩu tũikarĩte ũguo rĩ mũrataguo. Your best friend. Ũrĩkũ? Ũyũ ũraingĩrire wabici ya mũnene wa bũrũri mũnini wa eti mũrataguo. Mr. President. Nĩwe nĩ gũthongomanire. Haku. Haku mwande. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Haku we ũkuona ũrĩa ũtarĩ wona. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Igoti nĩ rĩratuire cira. Wa mũnyoro. Rĩa Apiro. Rĩuga atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio rĩ mũrataguo rĩ. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ofici ĩyo ya Deputy President. No bati gũkorwo kũu. Nĩ wa mũnyoro. Rĩu arabu. Rĩu ona andũ nĩ mabangĩte. Matongoretio nĩ irũngũ kera. Nĩ marathi kuo mũthĩ kũmũruta. Kuna kĩrĩa kĩratũmakia nĩ rĩrĩ. Nĩguo twamaga rĩu kubai waku rĩ. Ũgũcoka gũikarĩa atĩa rĩu. Rĩu ndanakorwo aingĩra nyũmba thĩinĩ. Kubai. Kubai ũyũ rĩu wĩ kũu. Rĩu he kabisa ndĩrorete mamwĩkĩrĩte nguo cia kubai. Mamwĩkĩrĩte nginya gun boot.
na kanyama gaku ya ngingo riu na turoria ndu ndanakorwo ingira erera wa munyoro kai gwiko kai tweko inga Tamakama riu utugera tumakia ririri ndari ingira nyumba yo kumarira wa munyoro umire tondu wa munyoro nake ri arugagira na go sitting room ke hagia bebe erera urire na ko urire ona rau innovation yetige guthie na mbere chorete kana niguo ndiraikire wa thamaka kwina mwihoko wa munyoro ta gucoka kou riu ona turarigwa atiriri o rire enda kuruguria kiama niguo maundu make marenda kwagira riu egutigira u tutare twauma harä icio rä kwĩna andũ mararirie nenda-inĩ ate marauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ceceni cia gĩkũyũ atĩ handũ hatwarie maũndũ ma bata marĩkũ ma gwaka bũrũri ma ciaca ciaragio nĩ ateti atĩ ithuĩ no cai nĩ tuokĩrire tene makoya mbica yaku na yakwa makandĩka Gĩkũyũ we are lost. We wake up very early in the morning to listen to these shenanigans. Atirĩrĩ ithe tũtingĩaria ciaca twakĩmatigĩire kona twĩka ithuĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũhana hatirĩ ũhoro rĩu ũcio nĩ ateti Eso nĩ ateti marenda ithuĩ twĩke ciaca ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa ngoro citũ irĩ na tondũ twaria andũ aitũ maumĩra makamoraga rĩ ithuĩ reke tũnyue cai ona korwo tũtiranyua rĩa 2027 August nĩ tũgokĩra na nĩ tũgatua matua maitũ ithuĩ nĩ tũnyue cai ningĩ rĩ tũtingĩruta wĩra wa ũteti mũndũ nĩ arute wĩra wake nyona itakĩoya MP wa gwitũ skip ona kaka gwitũ etagwo wa mũhĩa skip ona tũrĩ o hau rĩ o ũcio Kubai yaranegenia rũkũ rũkũ ndaragĩthire handũ mararĩ mũcemanio rũkũ arambia gwĩtia bara ararũgama aramwĩra wĩ rũkũ nĩnda gũkania mũno wĩ ũmenye wĩ rũkũ wĩ nĩ watuĩkire CS rĩu wĩ ndũrĩ MP aramwĩra atĩa aramwĩra nĩndagũkania mũno mambo ya kuchochea serikali uachane nayo kabisa wewe ni CS unasikia rĩu Rũciinĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ndareraga rũkũ areraga mũturi I am so niĩ ngakua njigue ruo tũigua ruo gũkĩrĩ na maũndũ rĩu tũrĩ o hau rĩ icio na ndingĩkweciĩta mũcene ici nduĩka ngũthondekere thinema thondekera mandiĩrĩga thenema please nduĩka kwĩrorera thenema manze na venye nimemiss haya ndĩna thenema haya right Alright, mtazamaji, msikilizaji. Sponsor ni Wambui wa Nyũtũ. Ni wewe zaidi. Na leo the mera tuandikira. Yes. Ni aingĩ. Karibuni sana. Don. Wote Rwathi witũ. Yes. Ari othe me 2001 for Facebook. All the Qdutho. Karibuni sana. Moka. Yes. Homecoming baby top. Tuweke homecoming. Ero ni homecoming. Ya thenema. Aya ekelea cinema. Right. Bash. Mtazamaji, msikilizaji, ni katika mwanzo wa sinema. Hii ni romantic cinema. Imeandaliwa pin location Malindi. Starring tunamuona pale Nancy Wong. Ukipenda zaidi Nduki Moto. Kidogo pia tunamuona pale ukipenda zaidi. Huyu ni pande wa Kimoda ama ukipenda Kila. Jamani mrefu futi 7 ni giant. Kumbuka huyu jamaa ambaye mnamuona hapa pia alikuwa kwa movie ambayo tulikuwa tumemwandalia ya Mi Amor de Mi Vida akiwa pamoja na the 24 Wise Men. Kwa jina ni gynecologist.
AKA ukipenda zaidi miguda ndithiraga ni guthandura nuo. Makosa. cheki maneno. Tunakuingilia upande wa Malindi. Chairman wa the 24 Milayas for Milayas Academy. Wakanieru University. Wanakuingilia Malindi. Wanaingia na ndege na kulanda. Cheki maneno. Unawaona wakishuka. Wakiwa na nani? Wako na Nancy Wong. Ukipenda zaidi Duki Moto. Wako na Duki Moto. Kuna Evangelist. Jesus. Huyu Evangelist bado hatujakuja kufafanua jina kabisa. Habari ambazo tunazipata zinasema ni Evangelist. Tutakuja kumjua tukiingia ndani ya movie. Wanashuka pale Malindi Airport. Ting, ting, ting. Wanakujiwa na shofa. Wameenda kudhandorana migonda. Bagi zao zinachukuliwa na kuwekwa nyuma ya ukipenda gari kwa jina Velfire. Wanapelekwa moja kwa moja hadi kwa room, wana unpack na kurefresh. Jesus. Alafu kidogo wanasema wajiekelee. Msikilizaji, mtazamaji, room ni moja. Wanajiwekelea. Kumbuka kwa sana sana Malindi kuna joto. You have to be easy. You have to be easy. Na baada ya masaa matatu wanachomoka. Tukiendelea ndani ya movie, Nancy Wong anaonekana akiwa stranded. Huku anapiga simu na haichukuliwi. Anaanza kutuma text messages. Huku anatuma text messages. Alafu fast forward movie tunaona 2 years later. Nancy Wong akona bouncing baby boy. Kulingana na Nancy Wong alikuwa amepromisiwa gari, nyumba Kilimani. Alipromisiwa wakiwa wapi? Wakiuza hii mashamba ama wakikogoa mashamba? Wakati walienda kule kuona shamba, kidogo walipark kwa room. Sasa pale wakipunga hewa, fani kizunguka, ndio akaambiliwa. Kulingana na yeye akaambiwa, nitakupa gari. Nyumba Kilimani. Na kazi mzuri. Moving on. 2 years later, Nancy Wong analia. Akiwa na bouncing baby boy. Anasema ako na depression. Anasema mbona bro, kazi ni kutenga. Na tulikupa kura. Tulipanga laini masaa 4. Police station ni Malindi Primary School. Tukachomeka na jua. Tukavumilia. Na ukatenga gari, ukatenga nyumba, Jesus. Na ukatenga kazi mzuri. Sasa Nancy Wong kwa cinema anaomba justice. Anaomba sasa, tafadhali munipatie gari. Haya. Munipatie nyumba. Sasa ni gynecologist anaambiwa. Gynecologist mwenyewe ndio anaambiwa. Kwa sasa gyna hajaongea. Nafikiri ndio anajaribu kutafuta zile vitu za masikio. Vitu za kupima. Lakini ametetewa.
Kumbuka kuna wakati tukirudi kwa sinema nyuma kidogo, alikuwa among the 24 wise men wenye walienda kutoa ma-in-laws kwa shamba. Watch my back, I watch your back. Sasa ukipenda zaidi Hurateti amebonga. Nasema nini? My friend, my brother. Ugayalani mo. Hurateti anasema Oramakio ndiki. Tuko pamoja. Tuko pamoja bro.